Njakĩte irathi nyingĩ biũ Waihũra, na renovation nĩ njĩkĩte ya thukuru nyingĩ biũ. Ngacoka nĩ njakĩte obici cia macibũ, nĩ njakĩte obici cia assistant chiefs, borithi nĩ ndĩciakĩire, ta ira ndĩratindire ndauma kũ launch barabara, nĩ ndĩrathire kũndũ gwĩtagwo VIA, VIA ya Mũrindũko. VIA ya Mũrindũko nĩ ndĩramakĩire nyũmba cia borithi ithatũ. Nakuo Ciagi-inĩ, Ciagi-inĩ nĩ ndĩramakĩire police post. Mwea West kũna administration block yatigĩtwo ĩte ndĩku, ĩyo nĩ ndĩrarĩkirie nayo. Na nĩ njũĩ Mwea East nakuo kũna administration block ĩtũrĩte bau ya storire mwaka wa 2015 ĩtĩrĩ yarĩka, nayo ĩyo no ndĩra push. Ĩĩ na nĩ njũĩ ndĩna ndĩna shortage ya nyũmba cia borithi, ĩyo no ndĩrakĩ push tuone kana nĩ tũkuona nyũmba cingĩ tũngĩka atĩ tũngĩiga borithi citũ. Koguo ũrenda Ceceni hakuhĩ nawe.